Itũra-inĩ rĩa Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũciĩ-inĩ gwa Penina Wairimu nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere na mĩbango ya kũhurũkia mũriũ Brian Maina wa ũkũrũ wa mĩaka 48 na ũrĩa mũtũrĩre wake watinio nĩ abithaa wa borithi hĩndĩ ya mũrũngano wa Gen Z. Kũringana na Wairimu, mũthĩ wa gatatũ tarĩki 25 mweri wa gatandatũ egũtũra ũririkanaga rĩrĩa mũriũ anyitani na aruna ake gwĩtia kĩhoto kĩao mũrũngano-inĩ wa mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z rĩrĩa ahũrirwo thimũ na akĩrwo mũriũ e hatĩka-inĩ. Brian ameshutiwa. Sasa kuniambia ukule, kaniambia tu Brian amegongwa. Nikamwambia mpelekeni hosi, nikamwambia shapelekwa hosi. Na sasa kuja nikamwambia huko, nikasema mimi nitakwenda nyumbani. Kufika kwetu nikapata kuna maandamano mingi sana. Nikaenda kujificha Catholic. Kufika Catholic mama alikuwa akanisaidia, akanitafutia gari. Kakuja mpaka Kangaita. Nikasema anti yangu anakaa Kangaita. Sasa nikikuja tunapigiwa simu tu. Huyo mama akaninyang'anya simu, akaongea na anti yangu, akamwambia msichana wako niko na yeye na nasikia ni kubaya. Wairimu ongereire atĩ Maina ũrĩa nĩ ithe wa ciana igĩrĩ agũthirwo na mũtĩ kĩongo nĩ abithaa wa borithi agĩatũka na kura thakame na thĩiniĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gĩkuũ atanakinya thibitarĩ-inĩ. Nĩ muthi yani maikĩrio tia gazre ni acokire kũringwo nĩ mũthigari akĩringwo kũgũrũ na akicoka akĩringwo kĩongo, no injaria kĩrĩa kĩongo nĩkĩo gĩatũmire nĩ agĩire na crack kĩongo kĩrĩa gĩatũmire aure thakame thĩinĩ wa kĩongo, thakame gĩtukana na tombo. Hau niho twaruzire Brian. Bamĩrĩ yake ĩgĩthiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ gĩake, nĩ mokĩire maabithaa borithi hamwe na thirikari nĩ ikuũ iria itũngĩtio ciana rĩrĩa irarũĩrĩra kĩhoto kĩao. Maithori maya rĩ ti mega thĩinĩ wa bũrũri witũ, kaba tu ũngĩtĩkĩra kũikara thĩ na Gen Z mwaranĩrie. Na ithuĩ nĩ tũrenda haki ya Brian ifanyike, nĩ tũrenda Brian anyite haki yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ nĩ mwana mũnini na arĩa othe makuĩte onao maheo haki yao. Twĩna macakaya thaa ici marathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũciĩ witũ na nĩ tũngĩenda. Maithori ta maya nĩmo marĩ na bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ireharĩria kũhurũkia ciana ciao ikuũ iria icũngĩrĩirio nĩ maabithaa borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Nĩ ciana ina haki yao, nĩ ciana tũthomithĩtie, nĩ ciana ikũrĩte. Rĩu nĩ ũru mũno gũtũma future ya ciana ici ĩkorwo ĩna nduma, whereas ithuĩ tũrĩ akũrũ na bũrũri ũyũ nĩ mũtũratigĩra ũrĩa magatwarithia mbere. Koguo ndĩngĩhoya thirikari nĩ ũndũ wa haki ya ciana ici. Brian Maina akahurũkio mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ ahumbĩrĩtwo na bendera ya bũrũri, bamĩrĩ na arata ake makĩmũtambũra ta njamba. Brian rĩ, kwĩ niĩ Brian nĩguo ndĩ gukawe. Na Brian tũkarerete kuma ge kanini. Tani nĩ ndendete mũbira mũno na tondũ nĩ ndathakaga mũbira rĩ, twĩnako ge kanini ndakanyitaga njara tũkathiĩ mũbira. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.